registered nasha. Are mata registered. Akui nyoda mutire registered. Ashoki ngoko niga na registered. Oh, very good. Na muziki ready ati marega makogatira. No egatori oro ama amwe ao ne marega makagwate toroka kwe te usitokai agethurano. Asha. Oi, ona no weka nega kroko 2027. Etiguo. Nekuri, niteti guo. Kogwo ndamuhoya andu atondu meho na maigua ni awodi yanyu mo mahuthire. Na kio ndamira thutha wa kiumia kimwe tukumahura thimu o mundu atwereje ste andu arekete atia. Niguo andu aitu. Ndamwira kwigita tiguo. Na tiwega rucukerira. Niguo andu aitu. Aya, ni uguo ni twarikia. Mundu akwandika ritwa riake na namba yake ya thimu. Ukawe ukaturikania na inyui. Hapo wewe kuneana kunego inyui ni muneto. Ni mwaneo. Agithio ni mukwandiko haria thimu ke andikagwo ni Madam Chief. Sawa, kujeni hapa. Letu ikatorekania na haya. Haya, ina mbere. Sarah baby. Waja oyo aka buy one get one. When I see you, my heart paragasha. Amukira kiheo giki twaheo ni Mheshimiwa Sabina na Mheshimiwa Betty anyitire biashara yitu na video maremi. Oyo wana pesa amenya ginya ni go pro. Yes. Keina yugo muthi muigete mukihe mugiruka ndimu ahurere baro DJ. Kamera baro inywe. Waje oyo MC oyo. Ucio ndiramuonera itini. Andu acio macoke haha. Andu acio community health promoters ukainyothe. Abo ikarete mami. Abo ikarete timu kare o hau. Abo ikarete nyabendeki. Mane mahatha. Oh, netu mahatha. Kwenda kuinuka mbere. Oh. Haya, okay. Ndenda mundu mutumia urenda riri. Nditira mundu mu office ya Betty. Ubange mutumia uyu ainuke tondu na mahatha. Ayo naga ona ngoro guti mukuru no aheo kira nduka Betty kuongerera tungi. Neguo. Nduka nituriririe nituthio ni kurio tuindo. Mundu office ya Betty okay mutumia umu mubange no na mumuongerera kamuringiti. Tukumuhe ngitiere tumuhe ngirigire. Na heo mituire athiage ni ndo watwana. Aya uma mwire tushu thutha ukurora. Na ndukakiongerere. Abe akini awi. Aya. Netwarekia. Ati? Atiriri. Tukwenda kadora mama.
Atumana gade Madam Chief akirwe Madam Chief ko thire. Aya mugusot reda musot kaudu ke hawo bodais. Hello. Ndĩrerwo atĩrĩrĩ nĩ maitũ Betty. Mũgeni ũcio ngĩuga ena ndagĩka ta 45. Mũgweterera kana atĩ nguga tuinuke tũgoka rĩngĩ. Aya tũmwetererei. Nĩ tũgũkĩina. Aya muga tũmweterere nĩ mwaherwo tha. Tũtikwenda kũmũiga mũno. Koguo nĩ mwetĩkĩra. Koguo ndagĩka 45 na mwambĩrĩrie kũrora tha 45 ũkorwo akinya ha. Nĩ ũkorwo akinya. Sawa, andũ acio ngone twarĩkia, twendaga mũrĩki na ihenya. Aya, rũgamai tũine kamũira marĩkĩte, tũine ndatũire tahana nĩguo. Twĩre mwathani ndingĩriganĩrwo. DJ, rũgamai tũine nĩguo mahĩndĩ matigakĩnyitane. Tweterire mũgeni oka tũhote gwĩmbĩrĩrĩkia wega. No ũyũ nĩ ndĩrona mũtirenda mũgeni oke. Waerikana registered nasha. Are matare registered. Akwai nyo da mutum registered. Shoki ngoko the nigga na registered. Oh, very good. Na muziki ready atimarega makogatira. No wega twari horo wa ma amwe ao nĩ marega makauga atĩ tũroka kwe te ũcitũkaia gĩthurano. Asha. Woi, ona no wekana ya kroko 2027. Etiguo. Nekori, niteti kori guo. Koguo ndamuhoya andũ a tondu meho na nĩ maigua nĩ awodi yanyu mo mahũthĩre. Na kĩo ndamera thutha wa kiumia kĩmwe tũkũmahũra thimũ o mũndũ agatwĩra register andũ arekete atĩa. Nĩguo andũ aitũ. Ndamwĩra kwĩgita tiguo. Na ti wega rũcukerira. Nĩguo andũ aitũ. Aya, nĩ ũguo nĩ twarĩkia. Mũndũ akwandĩka rĩtwa rĩake na namba yake ya thimũ.
ukawe ukaturekania na inywe kapo wewe kuneana kunego inywe ni munetu mwana yo agidi uri mukwari ko hari ndimuke andikagwo ni Madam Chief. Sawa, kujeni hapa. Letu katorekania na haya gina pere. Sera baby. Waja oyo aka buy one get one. When I see you, my heart paragasha. Amukira kiheo giki twaheo ni Mheshimiwa Sabina na Mheshimiwa Betty anyitire biashara yitu na video maremi. Oyo wana pesa amenya ginya ni go pro. Yes. Kina yugo muthi muineta mukihe mukiiruka ndi urere bro DJ. Ogamiro bro DJ. Waje oyo MC oyo. Ucio ndiramuonera itini. Andu acio macoke haha. Andu acio community health promoters uka inyuothe. Abo ikarete mami. Abo ikarete timu kare hau. Abo ikarete nyambe ndiki. Mane mahatha. Netu mahatha. Kwenda kuinuka mbere. Haya be. Okay. Ndenda mundu mutumia urenda riri nditira mundu mu office ya Betty ubange mutumia uyu ainuke tondu na mahatha ayo na ngoro gutimukuru no aheo kira ndukambe kuongerera tungi neguo ndukambe nituriririe nituthio ni kuri otuindo mundu wa office ya Betty mutumia umu mubange no na mumuongerera kamurengeti tukumuhe gitiere tumuhe 2,000 na heo mituwiri athiage ni ndu atwana. Aya umambo ile tushu thutha ukurora. Na ndukakiongerere. Abe akini awi. Aya. Netwarekia. Ati? Aterere. Tukwenda kadora momba. Atumano gade. Madam Chief akiriwe. Madam Chief ko thire. Aya, mugusot. Ndenda musot kauduke hawo gothaisi. Hello. Ndĩrerwo atĩrĩrĩ nĩ maitũ Betty. Mũgeni ũcio ngĩuga ena ndagĩka ta 45. Mũgweterera kana Guga tuinuke tugoka rĩngĩ. Haya. Tumwetererei. Nĩ tũgũkĩina. Haya. Mũgatumweterere nĩ mwahe rũtha. Tũtikwenda kũmũiga mũno. Koguo nĩ mwetĩkĩra. Koguo ndagĩka 45. Na mwambiri ikorwa tha 45 ukorwa kinya ha nĩ ukorwa kinya sawa andu acio ngone twarikia kwenda muriki na ihenya
aya rugama itoine kamwira marekete toine ndatoire tahana neguo twere mwathani ndikĩriganĩrwo DJ rugama itoine nĩguo mahĩndĩ matigakĩnyitane tweterire mũgeni oka tuhote gwĩmbĩrĩrĩkia wega no yo nĩ ndĩrona mũtirenda mũgeni oke waerikana Oh,